kumana na ngucanio cia maseneta bunge-inĩ ya Senate igũrũ rĩa mũtaratara wa gatatũ ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka kũgayaniria thirikari cia kaunti ciringi birioni 316. Rĩu thirikari nene nĩ yũkĩte na njĩra ya guteithura thirikari cia kaunti kuma magego-inĩ ma bunge ya Senate. Kũringana na minista wa kĩgĩna Ukur Tani, ministry yake nĩ ĩrĩga kwandĩka ndereti ĩrendekithia thirikari cia kaunti igatũmĩrwo gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa mbeca cia kaunti iria ciarĩ cia mũthia gũthũrimwo kũngĩgĩa na ndũgamano ta iria irĩ kuo, na ndereti ĩyo nĩ hetũkĩtio nĩ bunge ya kĩbũrũri na rĩu ĩ moko-inĩ ma bunge ya Senate na nĩyo arenda macirĩre. And to that effect, we think there's hope. There's a glimmer of hope that if Senate passes that this week and the President accents to it, therefore we'll have an opportunity to release resources to the counties as the matter is being handled at Senate. So it's in realization of this that I've invited the leadership of Senate and other stakeholders, including CRA, including Control of Budget, including the Attorney General, so that we agree that we fast track this bill. Rĩrĩ nĩ itacukia hatarĩ nganja rĩkũhĩmbĩrio na moko merĩ nĩ thirikari cia kaunti iria gũkinyiria rĩu mweri wa kerĩ wa mwaka wa mahũthĩro ma thirikari itarĩ iramũkĩra mbeca. Rĩrĩ na atongoria angĩ marahinyĩrĩria Senate iguithanĩrie mũtaratara ũcio wa gatatũ na ihenya. Senate has been important segment of the leadership of this country. My plea to them is that let them be sensitive to the plight of the very many people out there who are now waiting keenly for this decision. Atongoria arĩa maranyita mbaru mũtaratara ũcio makoretwo na icokia rĩmwe. One man, one vote, one shilling. Ithuothe hau nĩho tũrĩ. Ũhoro ũcio one man, one vote, one shilling wĩ ngoro-inĩ cia atongoria othe a Mount Kenya region, tondũ hau nĩho keki itu ĩrauma. Ithuĩ andũ a gũkũ Central kwĩna andũ matũkuaga ũru mũno. Na tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ mahĩtia twĩkĩte nĩgũkorwo tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ na no gũtũraruta igoti rĩingĩ tũnegerwo indo ciganaine na ithuĩ. No ona mũtaratara ũyũ ũngĩhetũkio ndũroneka ta ũgũkinyanĩria mũrũgamo ũyũ wao, nĩ amu ona kaunti ciagema iria irerĩkana nĩ ikũgunĩka tũngĩgayania mbeca iria ikuonana na namba ya aikari. No kaunti ya Laikipia kũrĩa o mũndũ angĩgaĩrwo mbeca angĩinũka na hakuhĩ 10,000, rĩrĩ kaunti ta Kiambu o mũndũ angĩinũka na 4,000 tu. No kaunti iria irerĩkana nĩ ikũnyihirio kĩgĩna tukĩhũthĩra mũtaratara ũyũ o kaunti ingĩgaĩra andũ ake o mũndũ mbeca ciganaine. Thĩinĩ wa kaunti ya Samburu o mũndũ angĩinũka na 14,000, Tana River 13,000, Isiolo 12,000, Taita Taveta 11,000, rĩrĩ kaunti cia Turkana na Marsabit o mũndũ angĩamũkĩra 10,000. Senate ĩtanyĩtwo gũcokereria cikaro wa kerĩ na ndereti ĩno ĩrĩa ĩratelefoni seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ndĩcenjetie ũkĩringithania na ĩrĩa yaregirwo nĩ maseneta agema ĩrĩa yatamanĩtio nĩ Mutula Kilonzo Jr. ciumia 2 hetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.